Anyiti itemi matiganite a sekta ya ukui magitongore ni maabitha ruhonge rwa NTSA ni matafanĩtie mũcemanio kaunti-inĩ ya Mombasa niguo guthugunda njĩra cia kwĩtana na thĩna wa wongerereku wa mĩtino ya barabara mwaka ũyũ. Kĩrĩa kaingĩ kĩrehaga mĩtino barabara-inĩ nĩ matereba gũteng'eria ngari, ndereba rĩngĩ ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ndoĩ ngari yake hana atĩa, ndoĩ kana ĩna breki, no nĩ arenda gũteng'era. Rĩrĩa tũrathondeka barabara nĩ twĩkĩraga speed limit, tũgekĩra 40, tũgekĩra 50, tũgekĩra 60, no nĩ ũrona ndereba ena ihenya mũno, ona ndararora kana kwĩ ngari ĩngĩ ĩroka. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa NTSA, andũ 349 nĩo makuĩte mwaka ũyũ tu nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara, gũkũ na andũ angĩ makĩria ma 700 magĩtigwo na nguraro ngũrani. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa mĩtino ĩno gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩrio nĩ matereba kwaga wĩbacĩrĩri barabara-inĩ o hamwe na gũtwarithia ngari marĩ anogu, ũndũ ũrĩa ũtarĩirio ta ũgwati mũnene. Agakorwo ena 3-4 ta 5 ũguo kana 6 no ndaroya ihinda rĩa kũhurũka. Rĩu ndereba ũcio ũkona rĩngĩ nĩ aracũnga barabara-inĩ atekwenda, rĩu agatũma we mwenyewe ũtũro wake na andũ arĩa akuĩte ũgakorwo wĩ hatĩka-inĩ. Kĩrĩa kĩngĩ kĩrehaga accidents barabara-inĩ citũ nĩ ũrevi. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na thĩna ũyũ wa wongerereku wa mĩtino, rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio korwo na wĩmenyereri barabara-inĩ na oho matereba metheme na mũtugo wa kwagarara mawatho ma barabara. Rĩrĩa andũ marĩ na ũndũ maracerehekea, andũ nĩ mathiaga makaheo kanyamũ, makaringanĩrĩria na makariganĩrwo nĩ kũbanga ũmwe wao atuĩke the designated driver. Koguo nĩ tũkũmoria rĩrĩa mũkumagara, rĩrĩa mũgũthiĩ gũkenerera mwana rwaciarirwo, rĩrĩa mwathiĩ ũhiki kana nĩ hĩndĩ ya mathigũkũ, koragwoi na ũmwe wanyu ũrĩa ũrĩ mũkuaga. Kũringana na NTSA, wongerereku wa namba cia nduthi barabara-inĩ onaguo nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino ĩyumĩrie kwa wĩingĩ, na nĩkĩo onao atwarithia nduthi matarĩtwo makorwo na wĩbacĩrĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.